Wes gatho cia mwanya thengio muno makiria ni hwaini mwega hwaini wa kirathimo wa tariki 5 mweri wa 6 mwaka ni 2022 matuko mathiete guthie na we kuigwa mathiete guthie githemba kiu magitengerete ni 2022 kana 2023 matuko mathiete maya maratengera gutengera oro riu turari January haha turuga ni mweri wa muga thaici nona haria tugikinyite turathie turagicuka miti haria mweri wa kenda riu mweri we 8 tariki kenda nona haria tukinyite riu muthenya wa umuthe turera muheshimiwa turorete mwaka mugima koguo kana gatiyuro hani no hau tiho tukire muthenya wa umuthe tugukorwo tugikimurika ciegie magoti na aria hothe ugikorwo ukiri undu wothe utarataukwo niguo wege mainie na magoti no twende muno makiria utwaririe na nigetha kiuria kiria ungienda ukorwo ugitaririo makiria kana kiuria kiria ugikorwo kienda ucokerio iguru rigie maria maragithie na mbere haha ni twithagathagite wega muno makiria nigetha ukorwo wina utauku mukinyaniru wege mainie magoti maya turaruta megututeithia atia ni makiagiriire kana ni twikirirwo karamu mero muno uguo tiguo turakiurania na uguo hatakiri nganja ngwiraga ni kwendana no tigugitua cira na mbere nene no wega tukimenyane ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa bari ya Mutai mere mwathani Ndewa Mwangi nake Maina ni awa ni kuma kuria county ya Itanga yes kuria kwa Nding'urisi kuria county ya Murang'a kune kuo mucie na guko ngwiraga ni kumatha na kugitira indo citu guko Nyairobi kwi hindi twaugaga ndikika no tutuirie aya na ndikiri na ageni ndina muheshimiwa kuma kuria county ya Nyeri tugaga ni rware tuna muheshimiwa senator Wahome wa Matiga thiini wa studio tugukora na umenye athuretwo na tigiti wa kiama kia UDA kiria ki wathani-ini na nikio president aratetirithia kuiga ninyue murambiriria ndeto ino okay tuna wakiri gicuka wa ribathi ni muteti na no wakiri kuma kuria Nyandarua ni tugukora tugigicira meri matatu mege mainie na uria tuthiete na mbere muno makiria tukimurika thiini kindu gigwitwo finance bill twina Dr. Alex Kamau wikuigwa ndagitari ugakimenya tire ya cindano ni guthoma uguo ni tugukorwo tugikiaraniria ninge meri matatu mege mainie to ni mutaramu wa maudini wa megie besha gukihana atia ni tuthire muno kana ona gutiri tuonete wiraga wa ni ndivakagio ni matu itonete hiya ni ciokire karibuni sana ndega muno twambiria nawe senator muhesh no twende kumenya uria Nyeri kuhana ni thengi muno nyambe njuge ni ndacokia ngatho Maina ni gutwita guko nigetha twaranirie na andu na muno njuge ateira turatindire kuria Nyeri kuria kirari kiumia kia guild turatindire tugitekinyitira atimia acio to ni matunyiteire muno kahinda ga ithurano na ithu turera matariganagirwo ni gucoka ground ona turoya mweke oro ucio gutariria watho urataririo wa finance bill na turamatariria makinya maria thirikari ithierekeire gukinya na muno makiria turamatariria ati ni kirikaniro ni gutwathite tuige ataciari muthitho wa ciana cia ciana citu turamatarire maundu macio na nimo tukwenda haha tugiteterithie nigetha andu aitu matige kuhenio ni andu aria matuire matuhurite aria matangitwendera wega andu aria matangiririria bururi uthie na mbere andu aria meyendete tondu metikitie ati gutiri angi ona njiaro cia ciana ciao ni metheire indo mareke na ithu twethere njiaro cia ciana citu maundu macio nimo twenda twaririria haha nigetha muthikiriria atuike awa kunyita thangi muno makiria muheshimiwa ati he mundu ugaga ona no rete ati no ariuga ni hinju ni aruia kai muthatuagire no ndi tuguka hau wakiri ona ni bwana Kihumo ndakena muno ni gukorwo ndi guku na njuge inyue ni inyue wazalendo aria mbere muno makiria Kameme tondu ni mwirutagira muno kurehe ndereti cia muthemba wa bururi uyu ni mugwamba uria gutiri forum ta ici mungicia kuciheana gutiri na ningigeithia andu othe Kenya ni njui mwikuo ntuthikagiririo kundu guothe kina ngofu gwitu no taira ndatire kundu gwitwo Juja ngite gucera na hau handu hetagwo Juja farm na ndirafia gungirораgira ngona Kenya ni mahanaine mathina ma Kenyans ni mamwe o kuri uri thie manyitithanitio ni thina andu a Kenya koguo ndungi uhoro wa kuhakania na ni ukuona mu Kenya wothe handu haria ari thina uria enaguo niguo ukoretwo munyitithanitie na ni kuhanaine wathi Karati na Kiriro no kimwe wathi Juja no kimwe wathi gwitu Kinangofu no kimwe koguo ni wega kuga Kenya
ona twaga kunyitithanio ni atongoria kana maundu mathi tugayukanitio ni tunyitithanitio ni kindu kiu gigwitwo thina ukoragwo thina omwe gutire mai gutire mawira wathi waruga mahuro na andu anake makurigiceirie marendo mahe wira mau nimo mathina maria matunyitithanitie na koguo ona kwa muheshimiwa ni njui nye no guo kuhana na ni njui no tukwariria na no tuoriariria ndakena muno no ndo akumekania ngigwa turanyithanio ni mathina riu kuonania tutikire hega no tuhanaine no tugiuka ndagitari Kamau kwerwo atia kuria gwaitaga ni wirigite ni njirigite kuria mucie no ndina kindu ta wiki igiri mweri ni tukoragwo turi busy muno turi andu a mathabu andu aria metagwo tax consultants tondu kawaida ga Kenyans igiri hingwira gwakuhiriria deadline ya gucokia magoti ri nirio tuheagwo wira uria muingi koguo thaici ithui ndutaga wira na company etagwo Certified Business Solutions Limited na tuteithagiriria Kenyans gucokia magoti koguo tugeka audit okorwo na biashara tukagwikira mathabu then tukamenya wonete faida ya mbeca cigana tugaku advice mbeca iria ukiagirwo kuriha cire igoti no korwo nukionete hathara ri mundu ona hathara ndarihaga magoti koguo thaici tukoretwo twi busy muno koguo kuhuruka gwakwa na ndirigite guthi gicagi go ndaigua muheshimiwa na wakili akiuga ni makoretwo magicera ithuĩ tukoretwo twĩhingĩire ofici tukahuruka after 30th June na thengiũ mũno nĩ kũnjĩta haha na ngeithie eroreri othe kũnjĩta haha nĩgetha tugerie gũthathaũra ũhoro wa nyamũ ĩno gwĩtwo finance bill asante sana thank you no wega mũno makĩria Wakiwa seneta ngiuga ni gwaitanga wigwa wena kerigo athomere mbeca nigetha niguo ndanyita thank you ndĩrenda hena mĩario iho yaritio ni atongoria na nĩ ngwendaga ĩtũtongorie na no twende kũigua mũhwa waku nĩ tondũ iraririo andũ maramba marainaina no ti othe radio kani urainainire kana nĩ kũrora hũrire mũhũri akuo tukoba kwamũkĩra mĩario atongoria matiganĩte matongoretio nĩ president William Ruto iguru regie finance bill odomwe na deputy president Rigiji Rigathi Gachagua thutha ũcio tukorwo tukiunanira njongwa na atongoria. Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%. Mimi nangojea wale wabunge watakuwa ukule bunge ni tuwaone kwa macho kwamba wao wanapinga ati ajira ya hawa vijana ambao waliwapigia kura. Sasa nikauliza basi nikimwambia rais hiyo mnataka nimwambie pesa ya kufanya hiyo kazi yote mmepigia makofi itatoka wapi? Wakakimia. Sasa ile iko rais, hakuna shida na wananchi, ni viongozi wanadanganya wananchi. Sasa nikitoka hapo tukienda kutafuta chakula watu wakasema hatukuwa tunajua hii barabara tunauliza na hii maji itatoka kwa kodi. Hii waheshimiwa bado wabia sisi. Sasa nikaambia sisi hatuna namna nyingine ni hiyo. So nyinyi kama mbunge wenu wanasema watu wasilipe kodi, asiulize barabara kwa sababu itatoka wapi. Eni agukiurie kiumene manako ugo niguo tugukorwo tuketongure ni miario iyo na hindi iraririo mweshimiwa andu ndaiguira moria hi kai gukurura kai guguthuka ni rona miario ete kurehe ururu wothe reke nyambe njuge atiriri ni wiyendi munene muno hari mundu wothe muthure gukorwa akiuga ni akuvinga finance bill gitumi ni ati twathurwo kuma giti kia MCA guka MP senator women rep governor
mundu othe minister kana ki gutiri mundu taheagwo mortgage ya milioni 30 MP na Senate na women rep aya angĩ MC maheagwo nini na nini no korwo twiyendete muno angikorwo ithu turaheo mortgage ikoragwo irarihio mbeca ciumite magoti-inĩ maria marihitwo ni andu no ithu turugame tuge andu aria milioni 7 maraikara kuria informal settlement aria maraikara kuria witemere Nyeri aria maraikara kuria Majengo Nyeri ati ni ndikwenda thagirwo na njira njuru nitukumacariria mawira hari industries ciothe ungiciria horo wacio industry iria ingirehe mawira na ihenya ni wira wa miako ungirora rucio ungiambiria gwaka gwaku ukwandika mabundi 5 andu igana na moko atimia gutaha mai koguo ni kuga almost immediately ni kuhota go create employment thina uria twina guo ni ati twina anake aingi athomu matonete mawira ni turenda gukiria economy no nginya tuheane stimulus cia gukiria economy tungimiukiria ati angikorwo tutira inject mbeca njira twarora tungika twambiria gwaka twendie thimiti twendie cuma twendie mahiga twendie kagoto twendie muthanga anake mone wira atimia mone wira gutaha mai na gwitie mai gwika kiwaringi industry no taru ngira apartment imwe riria rako tondu tugiaka ni ndi contractor riria uraka apartment imwe kahinda ka mieri iyo 6 apartment iyo korwo yandikite andu 60 mieri iyo 6 tungikorwo tugiaka apartment 100,000 tuku multiply 60 na 100,000 tungikorwo tugiaka milioni 1 tuku multiply 60 na milioni 1 kwoguo no jigue ngimaka muno na niguo ndiraigua ngitithia na ngaigua ngitwikira ngaigua kuri members of parliament kuri senators maruga hi matiuri kuri makurugama angikorwo we tugikinya ugu parliament undu wa mbere wari kuihuria fomu unengerwo milioni 30 utararihira interest kuu ni kwera kunene muno na nikio ndirarigwo mararega niki moke tutariri anake tureka u tondu ngaigua makiuga atiriri nyumba ni ngota kwiyakira ngoria ya andu aria milioni 7 maraikara Majengo yaria maraikara kibira mukuru kwa Rubeni yaria maraikara kule witemere matakahota kwiyakira ndurute ngiriga cia kuncie na 500 na icingi Kenya na Kenya cio anirenda twakire andu aya ona ngaguo na kira turekire ri igoti ri tutingiraritire housing tax tungiramitire social development tax tondu ni social niki wina option we murehi thutha wa miaka 7 ungiona ndukwenda ri niuge ni njokeri ciakwa ni ciakwa ni ndiuteria nguriha hari mwanake wa ndeithiri muno campaign niwe ngatigira ndimwire nyumba iyo niwe ndatigira aituke yaku no njoke njugi atiriri tondu ni uracokerio haria ri ano ahuria biashara makauga atiriri ni gutuhinyiriria twina muhuri wa mathabu ni agukwira ni uga wega atiriri mekaga mathabu ko ni uthiete hathara ri ndukuriha igoti koguo 3% ino wari hori mwandikanire ikunyihia tax yaku ire payable to the government kire tureka no kwira turakwira atiriri tunengere kahinda gaka twambe turute wira tukurie bururi no nayo uri muhuri wa biashara ri uria wendagie cuma uria wendagie thimiti uria wikaga mathabu ta ndagitari haria no nake wira wake ni waingiha tondu maira magukorwo ni mekatia koguo kire tureka ni economy turokeria na ndiyo andu makorwo meyendete ati no imagine maina ati mutimia wacemania na mutimia ari na nda kana kau gataumite kena thiri wa 80 na gatari gaciare ni njiguaga ruo muno ngiuga atiriri ni tugutura hihi tukirite ruci rwa ciana citu ni ngerutira ngauga ndi wa matinga tax bill by finance bill ngamihitukia nigetha twana turia tutaciaritwo nyihanyihie thiri uria tukwaya bururi tekio na koguo mheshimiwa ni atuite na atiri gucoka na thutha ni utuite itua finance bill ni uramihitukia aya wakiri tareke tobe tucoke thutha hanini twambiririe na miario ya president na munini wake na president eroiga atumurorete muno makiria nigetha tukione na hena miario ya ati nao a Kenya ni mararora atongoria muno nigetha mumenye ni amakahitukia na ka president noiga by the way ona nire ndimurorete muno nyene no cio kagwithia then woni waku ni uriko ni mikana kana bwana kihumo ni wa mbere ndira hope kana ndirehoka uguo maroiga tiguo they are not serious maundu mau maroiga tondu woni wako maundu ndira hope hi he maundu mangi hi mataratwira megutwikira uko ti mau hi makorwo no no guteritie ku by time na tondu ti maundu hihi magikorwo magituteithia ona hanini mu na ti maundu realistic tondu ungirora nyitani wakiri kaundu ga kugweta nyumba ona ndingikuhiriria riu mbiru iragwetwo tondu ingikwira tugurane nyumba na uhoro wa nyumba nyumba twambagiriria tiri wambe wonio haria tiri nyumba wegako wonio taito namba wonio kindu gigwitwo map sheet namba nigetha uroketi haria ugekate no ti ugurirwo nyumba iri era-ini ndio kana uranyita na Kenya twika mutugo kau
ga kurehe maundu ma gwetha mbeca tugetha kiundu kiria hikingihutia andu tondu reality ya maundu ni ati onio plot ile urathi gwakirwo ona wakenda gwaka ka mabati ri ugiikara ka mabati ugetere maiteke imagite mahiga bwana kihumo keri uhoro wa guthondeka mawira ona ndagitari ni agutwira ni akiuwi utonga kuria umaga method iyo ya mahiga gwetha nyumba atuenda andu othe matuike mafundi merchants mafundi matuike mafundi ma mahiga na andu megwitwo amoko ndio kandi uranyita iyo ni method iyo yahuthagirwo ni andu metagwo blacksmith tene kuhura macuma uguo na ni uranyita utonga wa thiku ici ni wenda andu meciracirie kuri utonga uroima tondu it's no utonga wa thiku ici to nginya ume hau handu physical kugu uhoro wa gukua ni guthondeka manyumba njira ni nyingi muno nyumba ndingithondeka mawira nyumba ni kindu gitagwo dead asset ni ihiga ni uyona hara wewe waigire ihiga ritiukagira ni kindu gigwitwo dead asset ihiga rikiritwo ni boda ni nyamu irathiuruka na igathondeka ki igathondeka tumaundu akuo cio agatwara hau ndio kani uranyita leke mecirie uguta wa gwiciria niguo koragwo twi naguo Kenya ati tutira gwiciria deeper ndio kani uranyita we need to twicirie muno na muheshimiwa mwina chance ni ndi na privilege ya ukonde bunge mwina chance ya guthinginya kundu ta China muone uria mawira mekaga atia ti nyumba ciakagwo cia guikarwo no itiakagwo papaciri ati ithondeke mawira ndio kani uranyita riu koguo iyo issue ya kuga nyumba ati ni gweka ningi ona ni kurigo bwana kihumo tariu Kenya guti handu hatari taito kuma muthungu oka guku Kenya ni agayanirio na ako ni ukunjira he handu uthiugerie kwenja muthingi wona mwene okite ha niko kurakwo nyumba reke ngwire bwana kihumo guti kurakwo nyumba ako ni marenda ukomba na ya besha ni matwire hatharani moine akombitha ni etaga harambi na andu mageka atia toa ndugu toa andu mageka atia no tukuza turi wazarendo no njira ya kugerera uguo kukere makuga ni ati ni nyumba na hindi yo ni mbeca ureka atia issue ya magoti bwana kihumo issue ya magoti ndungiguthukira magoti na njira ya kuga ati no kuongerera wagirirwo ni ugoko kuiga igoti rira ndirahuthira ri ndirarogota ri rihana nona na ndukuigia andu matirihaga tutingitikia tondu andu moikaine na maritwa nyito ucio tarihaga utwire ni uriku nigetha eke atia no ti kuga ati matirihagwo ni turongerera neti yake bwana kihumo kauruko ni kwenda gecirio muno makiria tondu expenditure muna muheshimiwa niyo itaru ndarorire wega kuma Kajiado ne kurugwitwo etagwetagwo kwa Narok nikuo kurari nuthu ya cabinet marari ku ndio kani uranyita MPs na masenators marari ku ni ingi muna guti matirathite na bathi o mundu arathite na ngathi yake gazara ile iretwo ki ile cietagwo cia kunyua thirikari ni yanjie ku behave ta thirikari ya bururi muthini ku behave ni kuga atongoria mambiririe akone to viti majie gwekatia mundu muheshimiwa gathi na kabits akwaranyo maguta ma thirikari no we kumukinyia ku ni kugutura ta thirikari bururi muthi no ndungira andu marute mbeca athini marute mbeca nigetha ma maintain thirikari iratura ta thirikari bururi mutongu bwana kihumo hau woni wakwa ni ucio ati magoti na housing icio tindo immediate mu Kenya renda irio cia kuria na ungirora hierarchy ya muturire hierarchy of needs tumetaga ngathi cia mabataro ma muturire twambagiriria riera ndukikara ndeke mutai riera ugathie irio ugathie riu gigakinya nyumba no wambite kuhuna ki toro ugikome nyumba ya governor ndai hutu no urigwa heho koguo riu reke tuthie priority na reke ndirahoya muno makiria mutongoria wa bururi ndimuhoyagira akorwo andu aria mamurigiceirie ni maramwira uhoro wa matige ndakagwe mutego-ini uria twanona atongoria magwite ati hingo ciothe no hikuhurirwo thank you no wega muno makiria ndeto ici riu ati kana mutongoria bururi ndererwo uhoro wa then
aha no tugucoka uhoro wa ma ni uriku na ndagitari ndagika itare kuraihu tugomba gwikiria nigetha tugicokereria ngoroge kunengereria kanya na nigetha nawe kumana na mwena uria wikarire na karamu na mathabu mothe maria wikite uhoro wigie magoti maya urawona uhana atia ni gute turate kana ni kuhithia handu tugacoka tuone muthenya kana matuku mokite aya muroreri no gutema turagitema riu ni tucokereria riu ningi na ndereti makiria na umuthi turamurika kindu gigwitwo finance bill ni tondu mutongoria wa bururi ni arakiaririe munini wake aroigire atiriri kiguithia ithe turakira ni irabara igwakwo na ki turacokereria tugathie kuraihu Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Hamaretwa njitagwo Benabeta Wanju. Njitagwo James. Omijeri kana nyina wako ni mamu wao wari anduthi. Tatu ni ama na aria matathakaga metikie ni ama na andu ni mariaga tondu ino ni nduthi na mwanake ogwitwo GK tukuaga nake na turagoca Ngai tondu kugerera tatu ni atukite wa kwihotanira nduthi iguru ria mwana wakwa umwe kwihotanira ni tondu ni hotani munene ni tondu kuri moigaga ati hihi tonga ni ciiriaga no ni ndetikia ati ona aria mena guku thi Ngai no amonekanire uguo nawe wi hau ugie mwihoko ati nyamu ici ni iriagwo tondu uyu ni umwe witu urite na twina wira ucio. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki atu ni okinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria turathie na mbere na ndereti iguru rigie uruti wa magoti turariria horo bigie kindu kiretwo finance bill nere tanyi tugukorwo gitwaro kure thini wa bunge ya bururi tukorwo tugikimenya kana ni kuhituka kana ndigukorwo gikihituka mwena wa mungethaniro kirumane kinina kuga andu aitu othe haria hothe metanitio na azimio ni tumiregete completely nake president arakiuga atiriri na inywe twana twakwari mutikio twari na agenda ino agenda no tumikinyaririe na njire hano guo wewe wanjiku
urenda atia woni waku ni uriku iguru rigi maundu maya mothe na ndeto iria muno ndirona ikigucanirio kana ina ndeto nyingi muno makiria ikienda uthathauri munene ni ndeto yigie house levy ya 3% na no tuguka ya 8% uhoro wigie maguta na nigetha tukinye 16%. No mbere nenda gitari atiri wita muthomiri ugiwa miri ya president yo yahituka hau ngeciria atia ni miario ya kumakania muno tondu gwiciria president ni araga gutaukirwa atiriri twira wa thirikari guthondeka mawira wira wa thirikari ni guthondeka environment njega ya biashara cihote gutherema na nigetha biashara cihote gutherema ri uria taru Kibaki ekire ingirari ni kunyihanyihia magoti tondu the moment magoti maingiha ri biashara ni ciagaga faida nene na cigakundera na ciraga faida nene tondu indo ni ciagia goro andu aria mangigura indo icio cia biashara ni marimo ni kugura koguo sales cigakorwo ni cieka atia ni ciakundera ni ciakundera na thais tukiaria uhoro uyu ri mundu uratargetwo nigetha arihe igoti riri 3% ri ni andu aria mari in the formal sector andu aria mandikitwo ni thirikari kindu 1 million na andu aria mandikitwo ni makambuni maria manene ta Safaricom kana mabengi acio metagwo mari in the formal sector ni kindu ta milioni 3 andu angi milioni 18 ri mari in the informal sector nacio thirikari ndirahota gutargeti thaici tondu andu acio thirikari ni remagwo muno kumetia magoti koguo horo taru horo thirikari irauga atiriri o mwaka ni riakaga kindu nyumba 200,000 ugiganie icio 200,000 he mweri ri ni kindu nyumba 20,000 na nyumba muno ngimihe kindu milioni 1 gwaka ri iyo roka kindu 20 billion na thirikari kuringana andu arera itanyite gutaxi ri ni andu 3 million 3 million ungihura maita na 2,500 ri ira torogwo mundu arirutaga ri cio kindu milioni 8 koguo kiuria ni riri aikorwo expenses ya gwaka nyumba ni kindu billion 20 per month na thirikari thaici itangetete go collect billion 8 per month ici ingi billion kindu 12 ri thirikari ikurutako koguo thirikari kindu kia housing levy ri gitifangitwo kaundu gakinyanire gwicirio na thirikari thaici no irageria ku understand uria gwika atia ku implement kaundu gaka totaru nginya PS yakiurio PS ngakiurio mbeca ici cirigagwo kuri it is not very clear kuria mbeca ici cirigagwo na PS ataru akauga atiriri after miaka 7 ri agikorwo ndugukorwo qualified kuheo mbeca kuheo nyumba ri weri mbeca iria ura contributete uri mundu kiumbe ri no cio ugacokerio no iria employer waku a contributete ri icio cigotigwo kuu no menye employer ri akwandikite nigetha aguteithie na riu we after miaka 7 ri no arimo ni guthi na mbere na kina thabari no mbeca ciaku iria employer agu contribute ri cigotigwo kuu ni undu waki ni ngiuga atiriri ngirikia bona kihumo taru NSSF ni igirigite kuongererwo tene o muruti wa wira arihaga 200 no ru arariha 6% of the income kindu 1,080 tondu gwakinya 18 ri tutirakira hau 6% of 18,000 tugakorwo iyo ni 1080 NSSF ni rongereirwo NHIF ni ra proposal kuongererwo ati o mundu arihage 2.75% ya mushara waku na thaici ningi ni tuguhoro wa 3% yake ya housing levy gwa atiriri maundu mothe ni mega but thaici ri it is not the right time koro ni ma implement gradually that would be a good idea tondu riri guti mundu ungiregana na uhoro wa nyumba but the question ti uhoro wa ati nyumba ciraregwo it is a question of income ni andu matari na mbeca taru uria ndorete ri guku Kenya ri o mundu on average o mundu athukumaga 20 o mwaka o mundu o mweri o mundu athukumaga 20 no he mabururi mangi taru Seychelles ga bururi kia na hakia gaitu o mundu kuu ri athukumaga 120 o mweri 120 o mweri korwo thirikari no ikirire igerie ku enhance productivity ya andu akeri to taru ithu twikaga atiriri ni tohetwo wira uthii ihurie itangiria mai na gaciko uheo gaciko uthii ihurie utahe mai handu ugerie kuihuria itangi no ni kuri mundu ungi wa mabururi mari developed ati ni araheo 5 nene na akaheo pump ati ona kihi kinini ri kia miaka iri no kihuri itangiru within 1 hour koguo thirikari kindu agirwo gwika na niguo ngugaga atiriri twira wa thirikari
kuheana mawira wira wa thirikari ni go create enabling environment okorwo ni horo wa education etindike mutaratara ucio wega okorwo ni horo wa magoti to magoti hingoro yothe mongererwo ri bona kihumo ri taru no turere Uganda ni irariha payers one nene gutukira at 40% VAT irariha nene gutukira at 18% na ithu turariha VAT 16% na thaa ici horo wa payers one ri mbeca iria mundu mwandike ariha gigoti ri ni 30% gicunji kia 30 harĩ igana. Uganda ri de contribute ndutaga mbeca nyingi gutukira in terms ya magoti tondu tungirwa kindu gitagwo tax revenue to GDP ratio ati utongo wa bũrũri ũrathondekwo he bũrũri ni utongo ũrĩa ũrathondekwo he mwaka ni bũrũri ũcio ri na igoti rĩrĩa bũrũri ũcio rĩrarogota ri he mwaka ri Uganda ri ĩkoretaga ciringi 11 o harĩ igana na ithu tukoretaga ciringi 18 harĩ igana no magoti maitũ ri marĩ thĩ gũkĩra ma Uganda koguo ti ati Uganda tondu ni yongereire magoti mayo manene ri ati ni ra collect mbeca nyingĩ gwikatia gutukira thengio undu gucokerio ro senator mweshimiwa ni tondu ni oigwa ndagĩtarĩ aroiga ati wĩra wa thirikari ũkorwo ĩkĩhe andũ mawĩra ũhoro wĩgiĩ magoti mongerereka rĩu ningĩ nĩ twacitũkia reke nyambe njuge atĩrĩrĩ mwari ucio kiuma harĩ ndagĩtarĩ no ndaigua ndacitũka kidogo tondu level yake nĩ agĩrĩirwo nĩ amenye characteristic imwe ya bũrũri ũrakũra nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoragwo rĩ main employer acoke nĩ angĩamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa twauga atĩ tũcontribute gĩcunjĩ kĩigana ũna rĩ nĩ tũrenda kũrora mbeca itagũthiĩ balance sheet-inĩ ya thirikari mbeca tondu harĩa tũrĩ tũtingĩhota gũkomba mbeca ingĩ rĩ no nginya twethe mbeca ingĩ maina we rute ciringi 5 nĩ ciringi 5 tũthiĩ tũigĩrĩre twarĩkia gwaka nyũmba ya mbere rĩ na hau nĩho ndaigua nake wakiri nake hitahĩtio ro kidogo na no wega ndĩmũrũnge rĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mĩgũnda Kenya twĩna mĩingĩ mũno na nĩ mũira kũrĩ nyũmba njake ũma nĩ atĩrĩrĩ land is a default function county governments nyingĩ nĩ iheanĩte mĩgũnda ya gwakwo nyũmba icio gĩtũmi nĩ gĩkĩ rĩrĩa mathiĩ marora nĩ mahota kwambatia standard ya andũ na no wega ndirikania nĩ wakiri atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo sustainable development goals na Kenya nĩ signatory tukiuga by year 2030 mũndũ wothe wa Kenya nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩikara nyũmba agĩrĩirwo nĩ gũikarwo nĩ mũndũ ĩna standard fulani sanitation ĩna maĩ maũndũ macio mothe tukiuga nĩ tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũreka rĩ no nginya tũrore kũrĩ mikataba international SDGs twasainire na tukiuga nĩ tũgwĩka ũguo no njuge ũndũ ũrĩa ndaigua ndamaka nĩ atĩrĩrĩ athuri aya ũguo maagiu rĩ nĩ maagiu wega mũno no niĩ rĩ nĩ gũtuĩka ndikane gũkĩrerwo na thĩna mũno rĩ no nyende gũkua mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ arĩa matarĩ na hinya no nyende kũmateithia ndĩmoe makinye handũ na niĩ ndĩ ũteti-inĩ atĩ nĩgetha nyone kanyamu ndĩ ũteti-inĩ nĩgetha hote gũtongoria andũ aitũ ndĩmarute ikinya rĩrĩa ndamatigire na nĩkĩo aiguire mbara ici tũranyita nyingĩ na no mũndũ akiugĩte no yo tũraruta no tũrarua cia kahũa no tũrarua cia macani no tũrarua cia iria no tũrahũrana na njohi no nĩ atĩrĩrĩ twarĩkia kũrutana kĩrĩa njohi-inĩ rĩ twamatwara kũ na tũtimekĩra firiji twarikia kumaruta njohi-inĩ rĩ ndũreke tũmũtware harĩa mũjengo-inĩ na ngwĩre wakiri wĩra wa mũjengo nĩ tondũ contractor nĩ twandĩkaga nginya ma engineer no ngwĩre gwakwa ndĩna architect wĩna PhD ndĩna mũndũ wĩkĩte QS wĩna masters ndĩna ma engineer kĩrũndo wĩra ũcio wa mĩako ũrĩa andũ aingĩ mũno marutaga wĩra mbere yo thiĩte kwambĩrĩria kwenja mũthingi harĩa andũ arĩa marutĩire wĩra kũrĩa ofici-inĩ aingĩ mũno kũu tuuga atĩrĩrĩ chini ĩno ya employment na nĩho ndagĩtarĩ ngwenda ũnyite atĩrĩrĩ thirikari in an economy like teno itũ no nginya yambĩrĩrie kwamba gũ create opportunity because it's one of the major employers create opportunity rĩ na private sector rĩ nĩ ĩrathondeka thimiti nĩ ĩrathondeka cuma nĩ ĩragũra marori nĩ ĩreka atĩa nĩ kuona nayo biacara ya kũruta ũngĩrora ũmũthĩ tũrarĩra pending bills nĩ icoketie economy na thĩinĩ wa county government thĩinĩ wa national government gĩtũmi nĩkĩ thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhe andũ arĩa aingĩ mawĩra no twakinya standard yo ndagĩtarĩ arauga ya bũrũri ta Seychelles harĩa income itũ yambatĩra harĩa mũndũ wothe kwĩhota no ũthiĩ bengi ũcaine rũni ũheo mortgage ũmũthĩ ũrĩa ũtangĩhota rĩ ũtarĩ taito toguo wakiri auga atĩ nĩ ũkũbatara taito rĩ na tondũ taito ndwona rĩ ona gũkũ Nairobi ĩno maina rĩ nĩ gwakao nyũmba cia ngoroba 10 ũngĩthiĩ Akilimani cihũrĩte kuo mũndũ nĩ agũraga apartment ĩrĩ ngoroba 10 taito ĩrĩa ũraheo ti ya tĩri nĩ apartment ĩrĩkũ ona ici tũraka mũtaratara na ũcio ũmwe no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ this is a well thought strategy tũikarĩte thĩ mbere ya tũthiĩ gĩthurano-inĩ tũkorania atĩrĩrĩ as bad as it is ciana citũ ũguo cihũrĩte mĩciĩ itathomete rĩ na nĩkĩo rĩgwo tũgĩkĩrĩra ũhoro wa TVET manani ciana ithi ciĩke technical courses tũracoka tũrarĩ watho tũrarehe mbunge tũrenda standard ya ndirica ciothe iria ikagĩrwo nyũmba ĩyo mĩrango yothe edge ciothe mĩcumarĩ yothe ĩkorwo rĩ standardized nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ aigua nĩ akwambĩria industry ya gũthondeka ndirica iria kwenda gũthondeka rĩngĩ na technical institute yakwa TVET ya gwitũ kũrĩa Mathĩra
Ndithicetio turamenya no ciendio Githumo no ciendio no ciendio turenda go create kiundu gikurehe industrialization cottage industries na tondu thirikari ri kundu ngithi guti mundu ngikombera thirikari mbeca ri na no nginya twike maundu maya ri the only way we can do it ni kwihotha ithuĩ twenyitie Mũchibi Maina nigetha ciana citu igakora rũciũ rwega. Hena kiuria andu maroria senator na maybe no uthathaure makiria na no kuyo kũrĩa maroria tire kai thirikari itangireka mundu uria urendera korwo aki participate ni tondu ukoneka tariki foko kwenda kuhura mundu kiuria kiu ni kiega muno Maina tugiaka SGR ri ti migithi twagurirwo ya gutwaragira reri iguru tugiaka kiwanja kia ndege ri ti ndege twagurirwo cia kumbukaga kuu kuri mundu wa kwanyu Murang'a ona kuri gwa Itang'a utari wakinya kiwanja kia ndege ndari ingira kuu ndege no twakite kiwanja kiu na magoti maitu turauga atiriri kahinda ni gakinyo riu twambirie gwika maundu maria mararora mundu uri utari na hinya tutigio gutura twika maundu ma guthondeka express highway barabara ithirire matuine nie barabara ndiramithirire ira rita ria mbere kuri mundu takamithira maicha make mothe no igoti ni wa gutura mirihagira SGR no yakitwo Maina kuri mundu gutura yagira magoti na ndari kindu gakwirwo ni mugithi ucio ni gukinyaga kahinda ta bururi tukauga atiriri rekei turore na muno turarora andu aria milioni 7 maraikara informal settlement maraikara slums ine nigetha maikare maicha habitable kuringana na mkataba uria twasainire wa SDG na bururi witu ndugakura Maina angikorwo kuri mundu urithia agaikara kanyumba ka makotoni ona ni ndigikorwo ngikara kare ni nyumba ya ngoroba no nginya nyetikire kwirutira nigetha ucio nake ndimurute haria ndimukinya uguo ndagitari ugo horo wa guthondeka mawira nima ti business ya thirikari guthondeka mawira no ni atiriri kwina anake mathomete ile tumathomete matire na mawira no nginya twambe tumacokaniririe twarikia kumacokaniriria ri tucoke twike restructuring which is a strategy twinayo we wathomire Bachelor of Commerce wira wa Bachelor of Commerce ni wagire no tondu wina ugi wa kwendia na kuruta biashara ri reke tukuoni mutaratara munyitane na Technical Institute imwe ta TVET mumitwe Center of Production mwambirie kuruta wira tondu tungia gwichiria na ni no ngure ndakwira miaka iri ndaikarire Jerumani riria Jerumani maguire kwagire na Marshall Plan ya mateithirie na kwambĩrĩria construction industry andu acio magiaka mabarabara magiaka manyumba gukigia na demand nene muno ya indo economy giukira reke ngwire Maina kwambĩrĩria gwakwo mama mbogo rehu akagĩa na gakioski ga kwendia mandathi mundu rehu nake akagĩa na wĩra wa kuhuragira andu nguo ndari arahutania na mwako ni industry iyo wĩra ũrĩa tũngĩambĩrĩria industry tũngĩambĩrĩria mũthĩ Maina na twage kwĩyenda tuge tutikwĩyenda tondu wa rĩrĩ angĩkorwo mwana ũtarĩ mũciare mũthĩ ena roni rwa 80,000 rĩ atarĩ mũciare rĩ kaĩ tũtangiuga na ithuĩ rekei twĩnyitanyitie mũkwa twambe tunyihanyihie roni rũrũ tuge tutigũkomba rĩngĩ option ya kuongerera magoti nĩ gũthiĩ gũkomba gũtirĩ mũndũ mũthĩ ũngĩenda kũigua Kenya gĩkomba handũ na ndagĩtarĩ nĩ watwĩre gĩtũmi balance sheet itũ rĩ nĩ ta yaihũrire wakiri ni wakwire atiriri ono ngithiwe ngigukomba mbeca ri mundu ni oragio collateral taito na kiria kingi Kenya ndiri kindu ngicuria kiria tungicuria ni kwihotha ithuĩ na niĩ ndirutĩire twihothe na nĩ ngwenda gũthaitha thuria munyitane na niĩ twihothe ciana citu tukandĩkwo history-inĩ atiriri aciari itũ rĩa makwĩrĩire mũtitũ makĩrũĩrĩra mbara ya mau nĩgetha tuikare wega ri na gũtirĩ kĩndũ monire ri ona ithuĩ nĩ twĩnyitie Mũchibi hanini twihothe nigetha ciana citu igaikara wega uguo niguo ndingĩhoya na rĩu nĩ ihora rĩa kwĩnyihia rĩa wĩnyihia ona ni no ndenyihia na nĩ wega niĩ ndĩna kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa mĩario rĩngĩ ĩrĩa ĩroima thirikari-inĩ na gũkoneka ta thirikari araremwo nĩ yagĩte njĩra ĩkoneka ta ũrĩa mũndũ kwĩragwo na Gĩkũyũ atĩ mũtwarwo nĩ rũĩ enyitagĩrĩra marĩru akĩmenyaga marĩru no megũthi na kĩ no megũthi na rũĩ ti atĩ gũkũ nĩ kwagĩte andũ moĩ mathĩna ma Kenya ũrĩa mahana na no maigĩrwo nginya metha-inĩ ona ũngĩandĩka mabuku no hĩtũkie mawatho maigana bwanake ona mandĩke mathĩna matingĩthira no nginya andũ menyitie ũguo ũraigua mũhecimu akiuga na tũkwambĩrĩria na rũgongo ũguo ũraigua rũgongo kũrĩa hecimiwa ũraigua nginya kwĩna mũhecimu ahecimu mena ngari iretwo V12 tiga V8 V12 ati irathi uguko iranga V12 ni uranyita andu matu na andu reke meru horo wa mabwana kimi na ndi mucokagiria ngatho muno andu a media na andu ni maheo horo wa ma no shamba ati Kenya ndekani no mathina ni mafuku na mawatho Kenya ni andu makerutira tondu ungirora tari bwana kihumo mathina ma Kenya ona ti marito guo muhecimu ona matikubatara mundu oime na kuu ati muthomu oke gututariria ni mathina so basic kwina thina wa health ungituma mundu ucio akoragwo na health njega
thina no wathira ungituma thomithie mwana wake wega thina no wathira ungituma uke ucio uthirathire ukia uthirathire ucio no wanina thina no kindu gwithira na njira ya andu aria mena uhoti wa kuria magoti uguthira na njira ino tari kwa mheshimiwa ni gwa kahwa kanyamu karia mundu ucio araruta ri mwenderie wako ri marketing yako ri ihana atia ino ranyita kuria thina uri akone gwitu kinangofu waru icio irendio ri mundu ucio ndonio thoko ti gutira ukimwira ati nukamuthondeka wira wikuo na thoko ciekuo maguoya tari maguoya gwitu ni kwa mburi cia nuthu maguoya bwana kihumo ni guteo mateagwo wenjagirwo mburi mageteo hau na nguo ya buru ndungihota kwigurira indi ona kuria mbeca ciuragira koguo uhoro icio yaku gate muguthondeka mawira nja ngunyita ndagitari moko wira nduthondekagwo ni thirikari wira wao ni guthondeka environment riera riega ria kuruta wira indi uranyita riera riega ria gwikatia ria kuruta wira akoneka biashara gaku tia gutira ukihinyiririo haria igutira na magoti ati ona nduhota gukira rucini niwirio VAT pay as you eat when pay as you earn eni uranyita ucio niguo ukoragwo uri environment guka physically ati kuigirira macu ati unyite jamba 10 uciambia wira-ini ku ucio tiguo wira thondekera mundu ucio uraka wira tari contractor ta mheshimiwa athondekorwo environment njega ahote gwaka nyumba iriku no tiga gutua thirikari niyo foreman ati ni rikora wiki foreman guko ya gwakiria manyumba bwana kihumo ni gucokoro miario ro wariri haria mbere ati mujumbe uria waikia kura opposite iyo ro my executive na ni ta wakiri ni hau ndaiguira mai ndikana acid rokirenda ndaigua ndina acid tondu ni njui thirikari ungiona ikidictatorira honge ici ithatu cia thirikari ici cietagwo ciiga gwi kiga gigwitwo judiciary ungikona bunge ikidictatora judiciary uria gwika kana executive ikidictatora legislature uria gwika ucio ni kiambiriria gya guthira wiyathi wa Kenya na koguo mheshimiwa no ndimurie na kuna miario yo hihi ragwetwo ndirahope mutiramenyita tondu angikona muramenyita atirari gitumi gya gwita andu moime Githumo moke marute mawoni tondu tariu andu aria mararutire institution ira invited cirari 84 na 74 ciroigire itire mienda angikorwo bado no hauti haiganu mheshimiwa hakuga andu matirenda gwiciria turorete riu handu hangi haria tugaga ati acha riu ni dictatorship yake reke ngwire wakiria atiriri mundu uguthuire ri ona urathambira ria kwirani uragurukia rukungu uma ni atiriri ni wauga wega ati ni tukwenda tuthondeke barabara tuthondeke thibitari tuthondeke ki maundu macio mothe wagweta mathondekagwo na mbeca bururi uyu no tukioya na ni rigathi wa Gachagũ ni augite bururi uyu twakora gutari na kindu andu makimwira ni araria muno na andu ria maugire ni mararia rigathi ni araria muno ko ndeto ni twamicirehire metha-ini maina ri ndeto no tungeumira hatene tondu option iria muri nacio wakiri ni atiriri no tukombire mbeca gutire mundu umuthi na mutariria wa mathabu ni agututariria gutire mundu umuthi ungikombera Kenya ona ndururu no tukoria atiriri maina why should we tuthi tukombe mbeca to finance recurrent expenditure Gariro imwe kwishira icio V12 reke tuge atiriri ni ndionete V12 ona ndamiona ngwiciria ndio mucerera kidogo ndiona kavieti kadagurite miaka 10 mithiru no technology no iragithi na mbere no tutigate mbica ria nene ni undu wa makiria V12 ona thina ti tu atu thina tuga ni atiriri no nginya wakiri twitikire kwihotha ni undu wa njiarwa citu aya ndagitari tugicokereria thiini wa miario no Senator Mheshimiwa Riga tutiri handu hego na hanini mbeca ona twathie gukomba turerwo riu ayiko mwana na 80,000 na timu ciare ri then murenda ni munengere mbeca ingi murugamire na keko nginya mwana utari muciare no ria tutweka ni agakinya guku thie na thiri na ndui kangi agugiuka ni kuga riu ni hathara nene makiria na atukiru ona gwicia ni thikari wa Kibaki ugire atiriri kulipa ushuru ni kujitegemea then
toiro gwika atia ni tondu no igwa mathire maria twinamo no tura development andu marigwo misara no igwa ginya ta tha ici county no irateta itire na mbeca ne maroria na riko mwatu ne mbeca cia mweri wa kana na riko ona wa gatano tuyeteterere na deputy president muthenya amera ati anga ukinya muthia wa kimie kingi gugikwa ati agikorwo thirikari mwena uria irona te ngeruta indo ni twiga guthingwo ko Turugo tukugaga bona kihumo ri bururi wa Kenya ri hari mabururi mothe the othe ri uri namba igana ria 38 hari mabururi wa 95 hari kuiga environment njega ya gwika biashara koguo korwo no tuhote gwika ati gukirite conducive environment ya gwika biashara ri taru tukorwo thirikari rauga tume 138 tuke kindu ta namba 50 higo ni tukuhota nginya ku attract foreign investors na moke guku Kenya taru kaundu gakumakania ri na gakugegania ri ohoro wa maguta guku Kenya ma petrol ri fuel ni more expensive guku Kenya mena goro muno gukira Uganda na maguta ma Uganda mageragira gwitu kuria Mombasa nigetha mathi kuria koguo ukona production cost ya guku Kenya ohoro wa gwika atia wonjorithia guku Kenya nginya ohoro wa labor cost ohoro wa kuriha na mishara ya nduri iri iguru muno okorwo ni ohoro wa thitima ina goro muno guku Kenya per unit of a kilowatt compared na Uganda koguo akorwo atiriri korwo thirikari no ihote gwika atia kunyihanyihia thogora na urito wa gwika biashara guku Kenya ri thirikari no kuhote gwika atia biashara nicigutherema na biashara cia therema ri hau niho thirikari ikuhota kuonera magoti maingi tondu kwiragwo ati taru ukorwo ni gikombe ta giki kia mai ri no wende faida nene ya ciringi 50 no ukuhota kwenderia andu teri ukione faida ya ciringi 100 no ungihota kwendia handu wa kwendia 50 wendie 20 ri na wone faida ona 10 ri no wenderia andu 1000 ri no kuona faida nene koguo thirikari ngwire ongerera thogora wa kiria wa wikira wa maundu tondu ko ni Kenya Power ri horo wa rate cia Kenya Power ri thirikari no ni irigite kuongerera na ongerera ni production cost ikogerereka oko ni horo wa kiria wa ginya fuel levy horo wa VAT ugo toroga tuongerere ri ni gukorwo kunyitanite muno koguo thirikari achievement ile gukorwo ikigeria ni hari tugaga atiriri bona kihumo nyote inya ukinyirite inyanya at the end of the day ugiciria ni gukuria urakuria kana ni kwaramia uraramia njira ciaku cia kurogota magoti ri ukorwo ni biashara ureka atia to taru andu magwitwo KEPSA ri KEPSA ni andu magwitwo Kenya Private Sector Alliance na andu magwitwo KAM Kenya Association of Manufacturers nio marari amwe wa ikundi iria wakiriuga sire yumiririe out of 74 out of ikundi 84 iria sire yumiririe ri kuheana mawoni ma horo wa finance bill ri ikundi 74 ni cirareganire na horo cio na ikundi cio igiri igigweta ri horo wa KEPSA na horo wa KAM ni maranegenire muno marauga atiriri kungitua ati bilioni ne ahituka ugwerere ni tukuruzi mawira makirite ma 100,000 mawira makire andu makirite 100 rimwe ri ni magute mawira na andu acio ri ni makoretwo magikatia makiriha tax koguo twaruzi andu acio ri handu igoti rinene heri ni gukundera kuguruna tari possible uguo mwecimio roiga we ni akwihotha ni tondu wa ni undu wa muru wa maitu twihothe ni tondu wa muru wa maitu ndrona tari possible tumakuwe nginya makehota ni haritu muno tondu heragwo atiriri to taru thaici uko ni mwanake tani ri kana muthuri otani ri thaici ni tura support aciari itu tondu aciari itu mari gukinya miaka iyo ri mendaga support ya ciana thaici ni ono ndire support no ndirageria gwikuria na thaici ni ndireo ni thirikari atiriri ona okorwo ndikwenda nyumba eno ri reke ndihage nyumba eno ri hote gu support mwana wakwa kuko kona mundu tani ndiraheo responsibility ya gu support generation itha kunyihirie njiaro ciaku mathiri itari wa ciara wendo rirehota no ruka kaundu karega ko gekega ri korwo ni tuhote na ni ndirakenera muno tondu hena kaundu kangi karathie na mbere karetwo Africa Continental Free Trade Area ati ni tucokete tumenyete kaundu atiriri taru biashara iria cithiaga na mbere kuria Europe andu a Europe ri ni mendanagiria indo at a rate of 68% hari utonga wothe wa Europe mabũrũri mothe 27 ri GDP yao ithiũrũrũkaga na rate ya 67 harĩ igana ni manyitanagira biashara oko ni ta America the 52 states ri no manyitanagira 59 ithu Africa ri tutiendanagiria indo wonaga ginya taru kwendi indo kuria Uganda ri ni kuritu muno riu kona mundu na kafaedetie ki indo kuria Ruraya koguo thirikari na mutongoria wa bũrũri ri
muhari wa mbere kunyitirira ndereti yo atiriri uhoro wa Afrika ri tuhuthire currency imwe uhoro wa Afrika ri tugerie kunyitanira makiria nigetha tuhote gwika atia gukuria mabũrũri ma maitu. Tekyo tukwamba gwikiria tucogereria muheshimiwa senator na ndego ta andu hangithuka tungia kuharora tondu anga thirikari itu gutigirwo mawira aikorwo andu aya ni mekuhinga biashara ni kuga kana ni muoneta tugucogeria na ndeto nigetha utwire kana ni muoneta karupu hol kau kam ni bimodo mara magicangirwo ni magoti maya andikani magitheta moigero no twirukiria andu tugwikiria ro hanini ndugagithie kuraihu na nigetha kahinda gatari coho tukorwo tugicokereria tukorwo tugitiri ha ndereti egie magoti twathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wihotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Twina ndumiriri njega kuri we muroreri wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oh yes, gatho cia mwanya thengi muno makire ni twacokereria na ndagika riu ndigitiro nini muno makire nigetha tukorwo tugitiri ha ndereti na ni njoro na ni urateithika iguru rigi ura turathie na mbere na kwa ndandura ndereti no ni tondu no nduku nini cia tigara na nigetha tukorwo tugikimenyerio neteyo. Tugicokereria mweshimiwa ni ndakuru gikuwetera horo gitugwo twagwetero ni ndagitari horo igirota Kenya Association of Manufacturers, Federation of Kenya Employers, the Union of Kenya Civil Servants, ni andu mwe aharia monanitie kwa kuiganira na bill ino Kenya Private Sector Alliance and the Institute of Economic Affairs, you know adu cio the marugatiriri ni guguthuka mweshimiwa ni tondu riu mbeci muratuthingiriria turi andu aya kana 3% tumarihire kia hinyari then ni kuga ithuĩ twaremwo nĩyo nĩ kuga no mainũkire kana reke ngwĩre atĩrĩrĩ ũrĩhi wa magoti ona mwana wa Ngai Jesu nĩ akinyire handũ akĩona andũ matirete kũrĩha magoti na nĩkĩo augire kĩrĩa gĩgĩa Kaisa kĩnengerwo Kaisa nakĩo kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa buku ya Proverbs gatwĩra atĩrĩrĩ mũciari ũrĩa mũũgĩ nĩ ũrĩa ũigaga mũthithũ wa mwana wake. Ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ macio ndagĩtarĩ oiga nĩma mwena ũmwe no mwa wa ndeto nĩ atĩrĩrĩ no kuri kindu gitagwo opportunity cost turarora tukarora 3.5% ya housing tax tukarora 8% ya maguta hari maundu maingi muno mari thini wa finance bill tutararora tutahutithitie kahinda karia tuna kone kanini muno haha tungirora tuigerere balance mwena uyu na mwena uyu ngino njugi atiriri no nginya ithuĩ turi aikari a bururi uyu twitikire atiriri miaka 60 tutuire turorete athungu iguru matuteithie magatuhe mbeca na conditions iria marenda in the 80s guciria hindi wakirika mwana kanini no ulikana kuri kindu gyo kiretagwo structural adjustment programs iria mweragwo chiringi yanyu medivalue mutakwirwo niki mugacoka mukero ikayuna nona twatera ikinya hau nginya umuthi riri acoka ni atiriri hari kaundu wakiria gweta uhoro wa urimi wa kahua ithui Kenya Kenya agithi kururaya
athiaga bengi akaruta ndora agekira muhuko agathia arungi uguo ta mumathai agathia akagura indo agacoka nacio turauga atiriri reke tuthondeke kahua gaitu na nikio tugakorwo kuma muthenya wa Thursday kuria Meru nigetha kahua gaitu indo iria turaruta ciambirie kugia mbeca murimi ambirie kuona kindu nigetha ona riria tura import indo riu gatuika kuri kindu tura export tutige gutuika wira witu no guthie ruraya tukagira indo gutikiru turatwara ni twita kuri America ni turi kindu gitagwo agwa opportunity ya ku export indo ku no mane atiriri andu aria mateithikaga nacio ni Pakistan gitumi niki baba ni twamenenire ungithite ru handu ha gwitũkie ni ugithie na nyukie ni ukora turaka jina ri hau tondu twenda kwambiria kuhanda BT cotton ni turore tungirota rore rucio order cia rucio thini wa Senate twina cotton bill ira twenda kuhitukia tondu potential itu haria yari murimi tari ungithikiriria maina ri ni tuthia tukaroketi mbeca cietagwo marketing funds cia tourism no kahua gagituheaga mbeca nyingi kuri tourism ni tutoka mbeca cia marketing na hu no twahiteirie maundu macio ni mutwenda tucokie kire tureka turakiaria uhoro wa finance bill andu makona ta gutari undu ungi tureka ni maundu maingi muno tureka mari hamwe makuanite na kwambiria muthenya wa Thursday tondu ndauga ni gucoka gutariria tugatariria tureka una tau no njohi turahurana nayo ni tureciria na kia rucio matiga njohi tondu mambirie gutigari tukumatwara ku turi roho mheshimiwa na no wega gutheria taru ndagitari aroiga uhoro wigie guthondeka riera riega ria wonjoria na twina munyakani gukorwo we niwe kabibi kamiti ya energy na no wakimenya thitima mheshimiwa kigite goro na nikio ngwenda gutariria atiri maina ndinahutia hau last week ndirari America gitumi ni tukoretwo gika inquiry ndakwirire tukoretwo gika inquiry ya kira kiratuma power Kenya korwo rina goro guo IPPs independent power producers undu wa mbere ni matuhinyireirie muno hindi yo makinegotiate tondu andu aria mari thirikari ni mandikire contract icio andu acio no mari mawakiri magiandika magituhinyiriria muno no ni atiriri warora ko turarora kindu gwitwo riua ni riagaga kwara tukarora kindu gitagwo ruhuho kwaura ruhuho ni rwathira tukauga atiriri ko kwina geothermal kuria gwitwo Rift Valley tungitegemea no tukauga atiriri geothermal kurieri iri kundu gwitwo Rift Valley gukora kugiaga ithingithia kundu gungiga na tectonic movements ya plates icio Tuvaifisha tuwekere na kilomita 3 thi gogigia na githingithia cituike ni cia thuka ri Kenya ni twagia ndumaini tukauga atiriri reke tubange ri undu tungiota go predict na nikio turathiete America nigetha twambirie kurora technology na kuria rathie in form of small nuclear reactors na wega ni ati America ni raugire Kenya ni ikinyete na wega ni atiriri nuclear energy yumaga 2 cents per kilowatt hour turorete no turahuthira ya geothermal kana turahuthira ya engine kana turahuthira ya ruhuho irauma 12 cents koguo ni kuwa ni maita matandatu raithi na iria ni gutwara miaka 80 na ni kio ndari horo wa ciana ciakwa riu tondu ni ngoro itakungorerera no ni ngwenda ndigirire mwana wako miaka 80 ni akona thitima ya 2 cents environment no marauga ya create nigetha onjoria moke guku ri ni guthondeka mabarabara ni guthondeka reri ni guthondeka iwanja njega cia ndege ni guthondeka energy affordable ni guthondeka mai mega ona andu aria mandikitwo makorwo magikara maica mega nigetha index itu ya poverty nayo ikiate ikorwo ntu ababatira maundu macio matingikwo gutari mbeca na no nginya twihothe umuthi aya na nikio ngenyita hau mheshimiwa oiga wakiri nyitere miliona ya deputy president ni tondu roiga ni matwirire bara ni matwirire maendeleo maingi muno makiria noguo nikio roiga onake ni akwenda kuona no ucio kagwithia finance bill ni tondu ni akenda akimwire atiriri then bara ndera ni ireko igakiuma kwake bwana kihumo aria matongoragia bururi metagwo politicians ni ateti no ngirora background ya ateti kaingi koragwo ni mundu wathakaga drama koguo maundu maingi makorwo me drama matiko me mama na niwe akwiraga andu ati maundu maya murona tugikaine platform ti maundu real tondu tau ni ukuna finance bill ni rahuthirie mbeca nyingi muno na andu guka kuma kundu na kundu no maratagio mawoni na handu maheo wiathi wa gwiciria uhoro wa nyamu wa biru yo ni uhoro wa kudictatorwo ati we waikia kura ndi tugagwika bwana Kihumo reke njuge thina wa Kenya ndukubatara professor thina wa Kenya ni uikaine ona ndugutindo ati wika mabuku kihitukiria watho wa finance bill ukihitukia policy ingi kana ugithi bururi ungi guthoma wira wa mbere Kenya thina uria munene na ndwenda kugwetwo muno ni corruption na muheshimiwa ndikana murumu address
kuhoro wa corruption nä ndokire thirikari-inä nä ndamathia nditå må no ona mbere ya wongereire mbeca abo address corruption tondå nä å kuona corruption ndä ndawa ndä kä honia atä uge atä he mbeca ingäigana tondå makoragwo na kä ndå twä na gä thå ngå excessive accumulation of wealth utongo å tarä gä thia kwä igä rä ra tondå tarä u ona ndagä tarä no akwä re percentage ya andå arä a Kenya 1% ya Kenyans nä marä haga magoti 1% ya Kenyans mena 99% ya utonga 1% andå arä a mena mbeca nä batikinyä te ngiri igana Kenya icio ingä ciäkä na nä getha å korwo wä na excessive mbeca icio nä kå hå thä rwo ihå thagä rwo å ru na mbeca icio muonere wacio ndå koragwo na njä ra ä rä a ä gwete atä wagå rire mbå ri ciara ä no kä ongerereka ikä ingä ha andå kaigua atä kana wä ra wa må thenya å mwe na watho wa bibilia å ciarutwo njiå rä mwe nä andå å ngä rora å rä a andå kuma mbere rora nginya appointment nä arang'ania korwo nä kuga nä må ndå må thomu angä two ang'ania ariga å horo å cio tå komeire gå kå cia tå rona tå gä ka kä ndå gä tagwo gå tubä ra tondå ta rä u gå tha tubä ra nä kwä mark incorporate andå othe a Kenya na brains ingĩhota gũkuamũra Kenya na mheshimiwa mũthimũ ĩke ũguo kwĩna brains very tough ingĩhota gũkuamũra Kenya kuma harĩa ĩkĩte atĩa kuma harĩa rote gũtinda ũkĩrora atĩ warĩ wa Azimio warĩ wa Jubilee warĩ akĩ reke twĩko kĩndũ kĩmwe tondũ ũguo rĩu mũbira ũrona ũgĩthakwo kana kũingĩra nĩ tondũ nĩ nuthu ya timu ĩkĩharo tondũ andũ 12 nuthu andå atandatå menja meragwo inyuä må tigwä ka atä a må tigå thaka må bira bwana kä humo ngä twara nuthu ya timu kä haro atandatå ona å ngä korwo må rä ahå ri atä a no må rä hotwo Kenya nä kå gä na kä ndå gä tagwo unity yakä nä getha andå magä na uzalendo na kä ndå gä gwä two corruption kä ambe kä addresswo na wanangä ki wa mbeca ta rä u mheshimiwa no njuge ona mĩcemanio mũgĩka ĩkaga ino ĩtagwo eno ya Zoom nĩ nyamũ ĩna kĩ andũ nĩ matie gũthiĩ mĩkawa andũ manjie gũtũra ta kĩ andũ manjie gũtũra ona thukuru te ya kanyu karatina no ũthiĩ uge nĩ kuo mũcemanio ũgwĩkĩrwo wa Senate mũgĩikare kwa headmaster na deputy na kĩ nĩgetha mũ reduce in actual fact nĩ gũkũbatara reduction ya na mu address issues iria riru tondu corruption mbwana kihumo twambiri na tuturiga tongoria twambiririe haria thi ta riu ungiroka barabara thigari gutire kuru kugicikaga atia bwana warugamio ndagika 15 ni mathaa wate na mathaa ni mbe corruption ni twambiririe ro haria kianda twambate mheshimiwa mweka uguo I think gwiciria bururi uko tugikuamuka ndagitari turiro hau na nigetha tukahe mheshimiwa andu aya marateta maroneka tari kwenda matarenda gukorwo magisupport andu ao ya andu aya makiandikanite mawira na ni tondu wa kindu ta 3% kuigwa ni megukorwo ati makirwo ta munene wakwa guko andutire 3% weoria niki na ringi gukoneka ona andu ringi kwenda andu mangiona atiriri aikaini andu aya no toto pesa marenda guthondeka na matirenda gugitunyitirira no kuoneke tari uguo na ringi andikani maretigira nigetha andu ao matikagie na indo no kwage kuonekana 3% ni ongerereka ni cost biashara ya garama ya biashara hiyo na ule biashara teno kana kambuni teno ni andikite andu igana ri na ni kuongererwo mbeca ingi extra kambuni ya uria gugwika ri kambuni no iremo ni kumariha mari othe
na at the end of the day rĩ nĩ kũnyihanyihia aruti a wĩra okorwo ĩrarĩ na andũ igana rĩ ĩkuga tondũ thirikari nĩ yongerera marĩhi manyu rĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngweheria andũ 10 koguo no tũgacoka harĩa tũkwanjĩrĩirie tũkauga atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa magoti mongerereka rĩ handũ ha thirikari ĩkorwo nĩ ĩrarogota magoti maingĩ rĩ biacara ciaku ndera rĩ thirikari ĩkoragwo ĩkĩhũra mũcinga twara-inĩ twa magũrũ nĩ ngiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩ yakũra nĩ ũndũ wa gwĩka tarũ gũtũma ũrĩa mũnene wa bũrũri erĩgĩte kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mena madigiri na ciana iria ciĩna hinya mũingĩ mũno ciĩna ũgĩ mũingĩ mũno rĩ citumwo kũndũ gwĩtagwo Sweden na citumwo kũndũ gwĩtagwo Germany tarũ ngĩrora gwitũ gĩcagi thaa ici kũrĩa ndaumire rĩ gũtithiĩte na mbere tondũ niĩ nĩ ndaumire kuo na ngĩũka Nairobi kũndũ kũrĩa ngũrĩtie rĩ ngũrĩtie Nairobi na nĩ gũtuĩkaga atĩ tarũ nĩ ngwetire atĩ nĩ ndũmagĩra aciari akwa kĩndũ kĩnini no na kĩndũ kĩu gĩtingĩigana gwĩka atĩa gũtherema gũtũma itũra rĩu rĩke atĩa rĩthereme tarũ korwo mũnene wa bũrũri nĩ athiĩ kũruta gwĩtwo America gwĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ the minimum wage mbeca iria nini mũno mũndũ agĩrĩirwo kũrĩhwo harĩ ithaa nĩ $8 koguo he mũthenya rĩ ũngĩacu mũndũ ũcio araruta wĩra mathaa 10 rĩ icio nĩ $8 rĩ ona ũngĩmultiply na igana rĩ mũndũ ũcio ararĩhwo 8,000 o mũthenya 8,000 o mũthenya korwo president nĩ athiĩ kũrĩa US amere atĩrĩrĩ icio 8,000 mũrarĩhana per day rĩ gũkũ gwitũ rĩ per month ĩkorwo nĩ 8,000 per day per month nĩ 240,000 mu America ararĩhwo ũrĩa ũrarĩhwo mbeca iria nini mũno mũndũ ta president yathi kũrĩa ugi atĩrĩrĩ iganda ici ciothe cirandĩka andũ aya me America na cikamarĩha mbeca cia goro mũno rĩ reke ciũke ciĩkĩre production gũkũ Kenya handũ cirĩhe mũndũ ũmwe 240,000 rĩ ona mũrĩhaga 50 kambuni cikwa reduce production cost yao na cihote gũkorwo cirĩ very effective na gwĩka atĩa na kwendia indo icio ciao na nĩguo China yathire na mbere China 1978 mũnene ũcio wao rĩ athire kũndũ gwetagwo America agĩthiĩ Europe agĩthiĩ akĩaria na atongoria kũu akĩmera kambuni ici cianyu cira produce gũkũ rĩ cirehe America nĩgetha harĩa twanjĩrĩirie ndereti ĩno tuge atĩrĩrĩ agĩkorwo mũ Kenya arataha maĩ na gaciko atĩ nĩgetha athiĩ ihũrie itangi rĩ thaa ici nĩ akũhota kũgĩa na ũgĩ mũingĩ mũno kumana kũringana na makambuni marĩa mathiĩte na mbere ma mabũrũri macio mangĩ mangĩũka marutĩre ha mawĩra Kenya rĩ ithuothe nĩ tũkwandĩka andũ aingĩ nĩ makwandĩkwo wĩra na ũgĩ ũcio no gũkũhota gwĩka atĩa gũtherema gũkũ no tigwo harĩ kaũndũ maina ndingĩenda kũrũnga ndagĩtarĩ nĩgetha ndagatiga anyite China kĩrĩa kĩahotire gũtũma ĩgĩgucĩrĩria andũ nĩ atĩrĩrĩ ũingĩ wa andũ China nĩ market ĩiganĩte ũngĩnyita province ĩmwe ya China wĩna andũ milioni 100 province ĩmwe Kenya o tũngĩrehe kĩgũrie tarĩu nĩ andũ thimũ 10 rĩ nĩ Kenya nzigana na tũngĩrehe kĩganda gĩa gũthondeka Samsung mangĩhota kũgũra thimũ ĩno kĩrĩa gĩtangĩtũma ũguo aroiga kũhoteka nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrĩ athomu gĩthomo twĩna gĩa kũigana nĩkĩo ndagũtarĩria ndĩrarĩ kũrĩa ndĩrakora actually one of the engineers nĩ Mũkenya wa kuma kwanyu Mũrang'a kũrĩa ũtongoretie nuclear laboratory no nĩ atĩrĩrĩ ona tũngĩmwĩra ũka gũkũ rĩ nĩ andũ aigana tũngĩhota kwenderia product icio marathondeka kũndũ kũrĩkũ koguo ngauga atĩrĩrĩ technology nĩ transferable reke andũ aitũ maina mathi marute mawĩra na nja bũrũri ũyũ witũ tũkĩwakaga rĩrĩa wambata rĩ andũ acio maricoka macokete ũrĩa twekire mũndũ agoka tani ũrĩa ndokire ngoka ngambĩria cukuru yakwa Institute of Applied Technology ngambĩria gũthomithia andũ maũndũ marĩa nani ndaruta kũndũ kũrĩkũ kũrĩa koguo rĩ technology mobility ya riba no nginya wambe ũrore atĩrĩrĩ Kenya twĩna population ya milioni 50 no nĩ atĩrĩrĩ harĩ population ĩno ya milioni 50 rĩ nĩ andũ aigana mangĩhota kwĩgũrĩra irio maita matatũ mũthenya nĩ arĩa nini koguo kwĩra kĩganda gĩa gũthondeka jeans ũkai mũthondekagĩre gũkũ rĩ kana gĩa gũthondeka thaa executive ũkai mũthondekagĩre gũkũ tũtirĩ market tũramahe koguo ndũ ũrĩa raithi nĩ atĩrĩrĩ reke tũtware andũ aitũ kũrĩa magĩe na technology ĩyo na ithuĩ no tũraka economy itũ twagĩa na purchasing power kĩandĩrauga no nginya tũ empower na tunyitiria % kuoneke mawĩra ngwire investors makwambĩrĩria kũndũ kũrĩkũ ha mũico nĩ hauga atĩrĩrĩ MP nĩ marerirwo matikavoti nyambe njuge atĩrĩrĩ angĩkorwo ti itherũ nĩ rauga gwaku kwĩna barabara yambĩrĩirio nĩ rũgamĩte rĩ nĩ ũrenda thiĩ na mbere rĩ na bũrũri ndũngĩkomba mbeca rĩ tũkũruta mbeca kũmaina ona tũkiuga tũkũruta mbeca kũ no nginya niĩ wa matinga ndarĩho mũcara wa makĩria 50,000 nyambe njĩtĩkĩre nĩ ngũrĩha 35% wakiri nake tondũ nĩ arathũkũma ugio nake nĩ akũrĩha 35% ndagĩtarĩ ona itoĩ kĩrĩa athũkũma nĩ njũĩ gĩtĩ kĩu arĩ nakĩo nĩ arakĩrĩcio arĩhe 35% ici 5% tuongerera tũrĩ andũ atatũ nĩ 15% maina tũkaruta andũ erĩ gĩcagi Mũrang'a tũkamahe wĩra ĩninaga ona igutha
na nikio ithu tukwenda twirutire na njitikanie na wakiri atiriri ti timu itu iri nuthu kiwanja no nduri hindi ungithondeka ninge nyumba yaku thondeka muci waku kambuni yaku ucoke urehe andu matari na witikio waku mere ndindikira kundu kuriku tondu magwikuguithia no to uri ungithii ukihikanie gutuike ni gwakinya honeymoon murugamiri tondu akiri wa nyumba ri reke agithii honeymoon nigetha urute wira ungi riu tutingithii karuti kauri thirikari ni ikogwa tondu tukurehe andu matari na kioneki giki kioneki gitu trust issues ni ndumwe wa maundu maria maramurikwo muheshimiwa na gutwika mbeca icio na tondu ikurogotwo ri tiramenya iratwarwo muhuko hau niho thina munene atiri maina 60 years kuma tuheo independence na wakiri ni agweta wega corruption ni atwikire murimu munene muno maina ni hindi twi thirikari nie ndathurwo ringi ni thirikari ndire ya mbere na kuri andu tani merutire matikutia kindu kia muingi no ni atiriri guthi kuiguithia andu wa matinga ni aguthie ke inquiry ati akarikia kuona thogora wa thitima uri iguru ni undu wa mbeca iria ciarirwo ni arume no gathi ukandika report iyo ugathi ugatwara report ukauga ruthi butini tukwenda kuma implement no na tukime implement agari no nginya twethe solution ege full proof nigetha mundu madakanokire muthenya umwe ahorie generator yake gutuike gutire thitima no into blackmailagwo mundu akauga generator ni thuku thitima kwa na bururi mugima ni wagĩa na blackout arume makienda maririo makaririo magathaitho makero ugituhe thitima maguta ni mwigurirei gurai na mbia ĩrĩa murenda black guku ni aingirire muiga bururi wa nyama tukihingura kabunjiri gaitu maina na ya nyama hale ratini tukiga ngari yo hage nyama murango-ini wa mutiri acoka gicenji nyama yo ndiri hindi gakinya mucie na riu twetagirira nyama yo keki riu ni kahinda gakuga riu ndia nyekire ni tunyitanei tukurie bururi uyu witu reke ngwire ndagitari ona ungikorwo uthugithukuma atia gutiri kindu kiruo ta wathi gukora na kera mwathomaga nao ona ngiukamenya ni mari ugikukira no kwaga magire exposure andu acio maturaga na theci giceri matura mathiuruka handu hariku reke itwirutire tumateithie na tuthondeke bururi aya haha wagweta ha blackmail ri andu maroria atiriri na no twende kumenya ni framework iri kwira huthika iguru rigie mbeca ici ino 3% iraigwo ku de tondu maroka igwa tigoti maroka igwa niki mbeca ici ni ho nginya Kenya zino mere kumenya atiriri ni to ndaruta mbeca ciakwa ndi maina kihumo mbeca ici ciathie gikabu kina koguo gutigukuru kwina trust issues na nginya that assurance from the president reke ngwire atiriri na ndagitari no tutaririe wega revenue correction ni kurita rukiru twitaga fuel levy itinagio wanyo maguta kana wanywira Murang'a kana wanywira Kapenguria no ni hari tracking system ya kumenya ati twari na maguta lita 5 koguo levy ile twagirwo ni kurizne mbeca ici deductions ya ndora twandikite Kenya reti ingi uguo koguo ntukumenya mbeca ile twi nacio ni ici kindu kiria kiega ni atiriri ni tukugia na capital injection thini wa economy itagutwika ni iraingira thini wa balance sheet ya thirikari iraingira ta thire tucoke tu mortgage index na ndagitari no tutaririe mortgage index Kenya ri turi thi muno twagirwo gukorwo kuringana hare economy itu ri twagirwo tuli about 1.8 tutikinyitie 300 koguo twina potential ya investors guka twarikia gwaka nyumba magoka makauga twanyitana na Equity twagura nyumba ici mbeca ikoneka cia gwaka nyumba icio again that answers the question to turari icio bilioni 8 ri ici ngira umako no wega ni atiriri hindi ciothe wakuria asset ri yongagirira mwena waku ni wagia na capacity ya gwika atia even in the private sector no ru tume disroji na thirikari irakomba ndiri na korate rwenge ndagio ko tiguthi muhuko wa mundurume umwe reke tuge atiriri twikuo maina ri tigithi muhuko wa mundurume na nie no ngwire ndingirengwo mbeca ciakwa maina nie nengo ciakwa ithi muhuko wa mundurume no anga ndathiete rũĩ rwa ithinga ndenda twirigiririe wakiri thank you na nĩ ngwenda ku point njuge ati uhoro wa andu guthie nja matithiaga ni undu kwao ni kwega mathiaga tondu bururi ti mwega bururi ungithondekwo andu matingithie nja na guthie nja ni kuga mundu ucio ni wa mute ndangihuthika guku na ni resource yake na ungirikana ona tene tutura tukayaga ati Africa ya twikire underdeveloped tondu andu aria mari njamba mathire nako matwarirwo kuria muheshimiwa ni tutie ku encourage andu mathie nja ni tuthondeke bururi andu maikare ku ni ciana citu na twathi uhoro wa kumate ni gutwika drains andu bururi ukorwo nginya ndui na madagitari ndui na engineer inuranyitha koguo niyo ninge issue ya kuga ati uhoro wa support na kwa support andu ni matige koni thati muthako wa ngerekano angikorwo ni kahitukio na niguo kurerwo ri niki kiratuma gitwarwo bunge
ndikehitukirio okuria muke andu makiri tondu debate yo yakugaga ati ni koni 30 ni twariririe ni muthako wa ngerekano ti wa ma ti uhoro uria wikuo no formality no formality ko issue ni ati rekei twariririe uhoro wa uyu serious ni tukimenya atu na wiathi namba undu uria ngienda kugweta ni ati foundation ya mbeca ici ona ni questionable tigoti na ni uwe mbeca cia thirikari ciumaga heraia in the form of igoti ndio kana uranyita iyo no yo tu connection ati twaru no ririhaga igoti na ninga gwikirona no ungicoka wikire njagathenge haho kunturwa mbeca cia muingi na njire tigoti na ti define nginya kiwatho ni ki ndio kana ni horona tukiaga tondu ihana nyamu ire itagwo njagatha ire inyitagira handu ndiri kwarua na ndiri nyama-ini go mbeca icio ona accounting yacio ndi geka thengio muno bwana Kihumo na ndakena roga muno ndagitari ra twinekiririe ugwe ndeto icio urona ka tugitia reke nyinekiririe njuge ndeto icio ni twatindika wega no nyende kuga kaundu muheshimiwa uga ati Kenya ri ndiagiri ati ona tungita mabururi maria tungita makambuni maria manene me America moke guku ri matingikenerera uhoro ucio muno to tutiri na thoko tungimahe indo ciao njuge atiriri kabururi ta Japan ni kabururi kanini muno gukira nginya Kenya no ni kothe gagatatu gutonga muno thi wothe after America tugoka kindu gigwitwo China tugacoka tugoka kindu gigwitwo Japan koguo ri Japan ri ni kwendia ndege indo na nja ko taru mabũrũri macio ma America makiria makambuni macio ma America magioka gukana ma Europe ri mahote kuonjorithia guku Kenya ri ti ati magukoro magitegemea tugure indo ciao ni mahote kwendia indo na kugwothe na kukungi oko ni ta Singapore ni ta matwandikira guku ri tuonjorithia twa produce indo nyingi tuhota guthondeka indo nyingi ri ona ti tukugura ni cicokio kwao na twarwo Europe twarwo nginya China noguo niguo bũrũri utheremaga tondu tutagabũrũri kagwitwo ta nginya Ukraine ri ni kanini muno no niko gatuheaga irio ko ni ta mutu wa wheat niko gatuheaga maguta no ni kanini ona ni kanini gukira nginya Nairobi koguo ri bũrũri tiguo nduthondekaga indo nigetha witei nigetha ucihuthire uthondekaga indo nigo wiki atia utume na nja na hu niho ngwiciria muheshimiwa turahingicika hanini to taru nyamu ino igwitwo nginya housing levy ri nyumba ici twacithondeka ri na ci subsidize ri bado cost ya gwaka nyumba ino ri ici ri ciri iguru compared na nyumba iringi na mabũrũri maria mangi koguo ni kindu tutangihota ku export kai tutangika ati tuhuhiriria ngirigacai no rimi tondu rimi ni tukwata gwika atia gutuma mabũrũri maria mangi ta bũrũri ucio wetagwo Ukraine kana bũrũri ucio wetagwo Singapore kana Israel gwiciria hau ndagitari no tutananyitana atiriri undu uyu tutige kurora in isolation tondu andu maratua gutiri undu ungi tureka bũrũri utigo nyumba no tari ndakwira atiri kuma Thursday turi kuria Meru tukiaririo horo wa kahua ndurite njikite inquiry ya energy twina coffee bill pending twina tea bill pending ni maundu maingi tureka mari hamwe nigetha tugie atiriri ithuĩ no tuhote guthia actually urugura uga atiriri ni turenda nginya twambirie kuona non traditional markets Korea na kuria kungi turehe andu guku nigetha indo iria turutaga bũrũri uyu citu ri witu ri ciambirie kuya na value no tugikaga uguo ri tutingikatika undu kamwe kaugathira tukambiria karia kangi ni tuge ni tugwika housing ni tureka oro wa kahua turathondeka oro wa machani turathondeka oro iria turathondeka oro wa macadamia turathondeka at the same time TVETs ni turathondeka nigetha tukinya hau uga atiriri reke tuge na enough skill nguririkanie India major export ya India kuria kwagire na IT boom mari kwendia andu gutu ku export ya andu IT ni kurenda rutaga wira kuria kwa Jerumani twari no hindi ungi no ngi 274 matangiaririe githungu no wira wao wari kuheo program maga program koguo tungihota kurehe TVET citu ciambatire tucitue centers of production and kiria ri bũrũri witu ni kwambiria gukura no tugikuraga uguo ale mathomete nao ri to tutimaikia fridge ri metere bũrũri ugakura ri ndureke twambe tumere mathi marute wira ri twarike kuya na kiganda mundu wa ukatongo ndokire ukambiria kiganda yaku kundu kuriku na capital donire kundu kuriku ngarehe kundu guku tutigacoka turiganirwo remittances iria tuonaga kuma ari Kenyans in diaspora actually ni kirire nginya exports ciothe iria tureka na tondu anake ni metikiri guthoma iria tumetikiri guthoma ri na Kenya twina kiheo gia guthoma na mathira ni macokete aria mari magithoma ni kunjuriti kiuria kiu ri ngwire atiriri no tuhote gutwara andu na tutigie andu akuigana kundu kuriku guku thegio tutigukinya ha mugarura igiri tondu no menya gikuyu no onete thiria kiuga mugarura igiri ndagage imwe gucira mutia kigarura nyingi mu reke ngwire atiriri maina turi aingi
na no ngwire atiriri ni ndonaga cucu akina wa mariru akihanda mboco na gitanukira kana irigo na gutire giathukaga no tuhote gwika maundu macio tondu ni ndeka wa matinga ari ciamanu wa energy ciamanu wa ngiriga cetagwo murango ciamanu wa migunda na mayetagwo mundu gwitwo nyutu ni wa githomo wathi ugakora uti mutai na kiruhonge ruria kitete we ugatindika rwaku no tucoka tugacokia riboti itu tukinyetie haha mendekithie maitu ni maya magaikara ningi magacirirwo thank you no wega ni tondu wa mahinda ria ritigetagirira muthamaki tuguhingira hau no tuguthie na mbere na ndereti ino ni tondu riu ni hindi twarira gitama kana hindi twi haha riogothero koguo no tuguthie na mbere na nigetha na wa Kenya makorwo makiri na umenyo hindi tukuigua horo igie finance bill twahutia ro mundu umwe muthenya wa umuthi no tukwena kanya ga kuhutia horo igie VAT ya maguta na mbeca nyingi irarutwo nginya andu guku nenda-ini mararengwo matararenga na ingi matararihio na ingi iragwire kwa saru hindi wengaga tukari icio matararihio aya thank you thina gana tigo na igiti gire aturikionana maina kimwe mucera wa bari ya mutai mere mathani ndo mwangi nake maina ni awa kauti no ya kuria goitanga muranga kwa hinda riri gutware thini wa mutambo kwa mohoro nie turokanire kiroko thini wa rikira thatwina nonsense ngai njega.